O rĩrĩ ruoro rũratemeire mĩhang'o ya woyani wa kurutu 10,000 a borithi, nduma nĩcingĩmanĩire mũbango ũyũ o rĩngĩ thutha wa mũcirithania wa igoti nene Bahati Mwamuye kũgiria kwa ihinda mũnene wa borithi ndakaũtabanie nginya rĩrĩa cira ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ Eliud Mutindi ũtuithanio. Mũnene wa borithi arararĩrĩirie mĩhang'o ĩno Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte na akamũra ceceni 422 guothe bũrũri-inĩ cia gũtabanĩria mĩhang'o ĩno. Arekĩte ũguo thutha wa igoti rĩa macira ma wĩra kuga atĩ nĩwe wĩna rũtha rwa watho rwa kwandĩkana, gũtigithia wĩra, gũthamia na kwambatĩria ngathĩ maabithaa a borithi, ũndũ ũrĩa ũratetio cira-inĩ ũrĩa ũcoketio igoti-inĩ inene. Mũrehi wa cira ũyũ akiuga atĩ wĩra ũyũ ũhetwo commission ya motungata ma borithi nĩ watho. Gatagatĩ-inĩ ka ndũgamano ĩno nĩ wĩra ũrĩa commission ya rũhonge rũrũ rwa ũgitĩri na mũnene wa borithi mahetwo nĩ gatiba. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 246 kĩa watho, gĩcibaũ gĩa gatatũ, commission ya motungata ma borithi ĩhetwo wĩra wa kwandĩka, gũbuta, kwambatĩria ngathĩ kana gũthamia maabithaa a borithi. Gĩcunjĩ kĩa 245 gĩcibaũ gĩa kana nakĩo kiugĩte atĩ gũtirĩ mũndũ kana rũhonge rwagĩrĩire gwatha mũnene wa borithi ũrĩa ekwandĩkana, gũbanga wĩra, kwambatĩria ngathĩ kana gũbuta mũmemba wa rũhonge rwa borithi. Icunjĩ ici cierĩ ataaramu a watho makoretwo makiuga atĩ nĩcio cirarĩana na ũndũ ũtekwo na ihenya mbara gatagatĩ ka mũnene wa borithi na commission yake ndĩgũthiraga yatĩra. Mwene cira ũyũ athĩtwo atemanĩrie cira wake na itua rĩrĩ kũrĩ arĩa othe marakuruhanio tũgĩkinyĩria mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Ndũgamano ĩno ĩgĩthiaga na mbere, rũhonge rwa borithi rugĩte atĩ rwĩna ũnyihu mũnene wa maabithaa tondũ rũtiĩrĩga gũtabania woyani wa makurutu kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.